Gĩikaro-inĩ gĩa kũngania mawoni ma arĩmi a macani kaunti-inĩ ya Embu, Minista wa ũrĩmi Peter Munya augĩte kũmenereria mendekithia ma kũrehe mogarũrũku thũgũrĩ-inĩ ya macani nĩ mũhĩnga njĩra-inĩ ya kũhe arĩmi ũthiũ mwerũ umithio-inĩ wa ũrĩmi ũyũ. Majukumu ni kuona ni vipi tutatatua mashinda to reduce costs zile zinaongezewa kwa kilimo mpaka mkulima anakosa pesa. Hiyo ndio lengo. Tutasema ile soko huko Mombasa ni nini, tutafanya hiyo soko iwe huru, isikaliwe na makateo. Gũkũ Embu, arĩmi aya nĩ matarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩmahinyĩrĩria. Uria wingi ngwenda kumwira uvoro wa brokers ucio ni wagwetwa, ucio ni tukwenda uthire na bwana CS arorie kabisa. Uria wingi tunyanyacitwe naguo arimi a rukurire mungania kathangarire ni mwici kwi mbia twambiririe gutinua 2011. Hatutaki tena kama wakulima wa majani chai kuitwa mikutano tutoe maoni yetu. Leo ndio tunamaliza kile tunapatia Mheshimiwa Munya, inakuwa ya mwisho, ili kutoka sasa mkulima angonjee pesa yake. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Munya atĩtĩrithĩtie atĩ mendekithia maya nĩ mambĩrĩirie kũruta wĩra na hatirĩ gũcoka na thutha. Na nilipoingia ofisi, president akaniambia nataka ushughulikie shinda za wakulima wadogo. Haiwezekani mkulima wa chai yeye ni kupigana na ile baridi ya asubuhi na ile mvua, siku nenda siku rudi, lakini mwisho wa mwezi hana chochote. Arĩmi magĩtarĩria ũrĩa mwĩhoko wao mũmera-inĩ ũyũ ũrerekeire kũhwerereka, marauga rĩu harĩ na gaceneni gotheri. Tũrerirwo atĩ gũtĩ bonus atĩ nĩ ũndũ wa corona. Tũkĩbanda cai ĩ, kaĩ twabandaga mũrimũ ũke nĩgetha tũrĩmage. Rĩu ngĩcoka kuigua atĩ majani matĩna mbia ĩ, na mũthenya ũcio ngiuma kĩrũgenda akorire turera mũgwanja barĩa kĩbingo kĩa factory ĩno ya Kĩmunye tondũ nĩbo nyumĩte ĩ. Kayagĩraga mũthanga kana nĩ kware kana nĩ kagoto kana nĩ kwĩyagĩraga barĩa. Kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ President Uhuru Kenyatta aheanire mwerekera kũgĩa na njĩra cia kwagĩria umithio wa macani kũrĩ arĩmi. Gũtunyũkithia mabroka ũhoti mũnene wa kwĩguna na macani gũkĩra arĩmi, kwaga gũcerithĩria marĩhi ma macani, o ũndũ ũmwe na kũrehe mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa sekta ĩno nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marĩ mendekithia-inĩ maya. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.